Ndumiriri nayo Bengi iyo ugite gutire mbeca cia mathaara cihitukiirio mitambo-ini ya ATM ona kana kurihirwo bengi-ini thiini. Awori aroiga Bengi iyo ni ikirite mitaratara ya gwithema na wikinae uria ureyumiria thuguri-ini ya mbeca makiria uria urahuthira mitambo ya kiriu ya ukinyaniria thiini wa uigi na uruti wa mbeca. Aruti wira eri a Bengi iyo aria marateithagia hindi ya uthuthuria ni marekeririo ni borithi guku nayo ekuirwo aria makuruhanitio na kuiga billioni icio igiri cia mathaara makiimo bodi-ini igoti. This is a matter of great public interest as the money involved is a huge sum, and in the interest of justice I will allow the application but limit the custodial period to 5 days. Riu Eric Adede, Ahmed Shah, Irene Wairimu na Elizabeth Muthoni meguikara rumande kinyagia wa keri kiumia giukite. They do not work in the bank. Itua riu riumanite na ihoya ria mwena wa thitango uria uhoire thiku 10 urikie uthuthuria. Maria mwena wa thitango urenda guthuthuria ni hamwe na kamera cia CCTV cia Bengi iyo, guthurima mbeca icio makiria, guthurima mahiga ma goro maria marerikana marahithukirio o Bengi iyo magikuirwo ni thahabu na ekuirwo atatu aria kuratuika matire na ibande cia kuonania kana ni a Kenya. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.